Mathaa manini marĩa matigarĩte mbere ya Margaret Nduta mũirĩtu wa mĩaka 37 na ũrĩa wanyitĩkanire na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ wa Vietnam oragĩtwo, thirikari ya Kenya ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaranĩria na thirikari ya Vietnam nĩguo kũgarũra itua rĩayo. Ngai. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Korir Sing'oei augĩte nĩ aranĩirie na mũnini wa minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Vietnam Nguyen Minh akĩmũhoya mateanĩrie itua rĩao na maiguithanĩrie njĩra njega cia gũtigĩrĩra atĩ Nduta akũherithio kũringana na watho wa Kenya. Oho Sing'oei nĩ augĩte ũbarũthi wa Kenya mũciĩ wa Bangkok nĩ ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno na nĩ merĩtwo atĩ ndeto ĩno nĩ ĩratangĩkĩrwo. His Excellency the President. Ndeto ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde yugĩte President William Ruto nĩ andĩkĩire bũrũri wa Vietnam marũa akĩmoria magarũrĩre itua rĩao na methe njĩra ingĩ cia kũherithia Margaret Nduta. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria na ikundi itiganĩte no ithiĩte na mbere na kũria thirikari ĩke mĩtũkĩ na kwaranĩria na thirikari ya Vietnam nĩguo ĩgarũre itua rĩayo. Nduta anyitĩkanire na mahĩtia ma gũkua makĩria ma kiro igĩrĩ cia ndawa mũthemba wa cocaine nĩ igoti rĩa Ho Chi Minh mweri ithathatũ mweri-inĩ ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ndũkoretwo na ũbarũthi wayo bũrũri-inĩ ũyũ wa Vietnam. Mũthenya wa ira ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ maratabanirie mĩrũrũngano ya thayũ mwena wa Nairobi makĩenda thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno na ĩtigĩrĩre Nduta ndanoragwo. Started for this movement, the movement to plead with the government of Kenya to search for justice for this girl. Just one phone call from the President of the Republic of Kenya is enough to save that life. Nchi hii tuko na President Dr. William Samoei Ruto, tunakuomba, tunakuomba. Najua hii haitakufurahisha, najua unapenda nchi yako, nakuomba tu tusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko, naomba tu mtusaidie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.